Mũthenya ũmũthĩ twĩ gũkũ thukuru-inĩ ĩno ya effort gũteithĩrĩria ciana ici maũndũ ma gũthambia moko mao nĩgetha tũhote kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrarehwo nĩ kwaga gũthambia moko mao wega. Mũno ũngĩrora ciana ici iria ciĩ mathukuru-inĩ maya ta cia boarding cikoragwo ci ciana nyingĩ na ciana cikaraga handũ hamwe, no ũkore kana kena kĩndũ kanyitĩte gakanengera kau kangĩ karĩe no moko macio mena gĩko. Nona ta handũ hau noho gakorwo ge karwaru kana kanyitĩte germs no ũkorwo karatwara kuma mwana ũmwe gagĩtwarĩra mwana ũngĩ. Rĩu maga gwĩthamba moko wega me ũgwati-inĩ mũnene mũno na mangĩhota kũrwara mĩrimũ diarrheal diseases makorwo na matirahota gũka thukuru kana performance yao korwo yathiĩ thĩ. Nĩguo tũrenda gwĩka twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũmonie the importance ya gũthambia moko mao wega ũrĩa gũbataire. The best way ũrĩa tũngiuga nĩ gwĩthamba moko na thabuni na maĩ, no ũngĩkorwo wĩ handũ harĩa hatarĩ thabuni na maĩ nĩho tugaga no ũtũmĩre sanitizer. No ta mathukuru-inĩ maingĩ marĩa tũthiĩte kana haha twĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩwona kwĩna watering points nyingĩ, kwĩna thabuni nyingĩ, so handũ ta hau tũka encourage andũ matũmĩre thabuni na maĩ tondũ mekuo easily available. No makorwo me handũ hatarĩ maĩ na thabuni no matũmĩre sanitizer. No the best kĩrĩa tũrenda na tũra insist is hand washing using soap and water, maĩ na thabuni. Rĩrĩa twarĩ na COVID-19 rĩrĩa yarĩ peak andũ methambaga moko, nginya twana wathiaga handũ thukuru ũgakora twana tũtatonyete thukuru-inĩ tũkerwo tũthambie moko. No thikũ ici andũ nĩ relaxire hanini, nĩkĩo tuonire nĩ wega twanjie na ciana cia thukuru tondũ nĩcio ciĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mĩrimũ ĩyo. Twanjie na ciana cia thukuru tũcibundithie ũrĩa cibatairwo gũthambia moko mao wega na gũikara handũ hatheru matarĩ na kĩrĩa at risk. He mĩrimũ mĩingĩ he group tũmĩtaga diarrheal diseases, mĩrimũ ĩrĩa mwana na common flu nĩyo mĩrimũ ĩkoragwo mũno na ciana ciaga gũthambia moko wega. Na mĩrimũ ĩyo ĩkoragwo nĩ communicable, tũmĩtaga communicable diseases, no yume he kana kamwe ĩthiĩ he kana kangĩ. Ciana citũ iria nyingĩ tũkoragwo nacio gũkũ nĩ ciana cia kuma town, na town nĩ tũĩ gũkoragwo na lot of issues, maũndũ ma contamination na indo ta icio. Kwoguo rĩrĩa ciana cioka ciathomithio ũhoro wa gwĩthamba moko mbere ya kũrĩa kana thutha wa gũcera kũrĩa tũrumu tũrĩa tũnini twa gwĩteithĩria ũndũ ũcio nĩ makoragwo naguo na mũico ũkona nĩ mahota gũtwarithia na ũkamateithia maica-inĩ makĩria rĩrĩa marĩtuĩka andũ agima. Nĩ twĩkĩrĩte water points citũ nĩ nyingĩ biũ, ũngĩrora kuma harĩa gate na ici ciĩ haha dining hall nĩ nyingĩ, harĩa hena ingĩ outside the washrooms, kũrĩa kĩanda all their washrooms maĩ nĩ maingĩ na thabuni witũ tũkĩthondekagĩrwo gũkũ tũgacoka tũka-distribute in all those places. Kwoguo hakika tũtirĩ na thĩna mwena-inĩ ũcio. The journey has been good nĩ ũndũ ciana ta ũrĩa ngugĩte hau kĩambĩrĩria, ciana nyinyi ingĩthoma kaũndũ o rĩu tene marĩ in the formative stage, ũndũ ũcio nĩ mahotaga kũtwarithia na mbere unlike kitu inawaingiria marĩ andũ agima.